Nĩ ngatho nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ, na ũmũthĩ itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na atongoria a kanitha nĩgetha tũkĩigue hihi uge wao. Ngwenda tu ũkorwo ũgĩkuhĩrĩria, ngwenda twambie nawe ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩtuonete nĩ kũgĩte na mathĩna maingĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ magakorwo maregenyũkĩte mĩtugo, hihi nĩ hatuorĩire na nĩkĩ gĩcangĩire maũndũ maya? Nĩ wega Joeli, ngwenda kuga matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ matukũ very competitive, especially ũndũ-inĩ wĩgiĩ ũreri na mĩhang'o ĩkaingĩhĩra aciari nĩ ũndũ wa demands iria cirauka na ũrĩa uchumi ũhana. Matukũ ma tene gũtiarĩ mawĩra maingĩ, na nĩ ũndũ ũcio mũciari nĩ ahotaga kũgĩa na ihinda rĩa gũikara na ciana ciake na agakĩmaheaga ũhoro wa mũtũrĩre na mambagĩrĩrio harĩa thĩ. No matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ tũrona tondũ wa mĩhang'o ya mĩethere, mũciari aratwara mwana thukuru na makĩria boarding, na mahinda maingĩ mwana ũcio ndarĩ na mũciari, na hihi rĩrĩa mwana ona ahinga cukuru oka mũciĩ, mũciari agakorwo nĩ ohekete nĩ ũndũ o wa wĩra ũrĩa wake. Nĩ ũndũ ũcio harĩa harĩ itemi rĩa mũciari na rĩa mwarimũ, mahinda maingĩ mwarimũ nĩwe wĩna mwana ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ nĩwe worĩire ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ demands cia mũtũrĩre hihi na ũreri nĩcio iradetermine ũrĩa mwana ũcio egũkũra. Maũndũ mangĩ kwĩna influence mũno, ta rĩu ciana iria ci boarding kwa mũhano marathi magacamania na culture ngũrani, mwana wa kabira ĩno, mwana wa kabira ĩyo ĩngĩ, mwana wa kabira ĩyo ĩngĩ, ũrĩa ciana ciareragwo nĩ community na aciari hihi mena nyũmba yao, mahinda macio makaga, maingĩ mamo makorwo nĩ cukuru. Mwana ũcio narĩkia tuge cukuru form 4 agathiĩ college, agacamania na ciana cia kuma ndũrĩrĩ ngũrani na culture ngũrani, mwana ũcio agĩcoka ona hihi akoera kĩbandĩ o kũu, ũguo mwana ũyũ agĩcoka mũciĩ aracoka mũndũ mũgima na aracoka already ena maũndũ marĩa arĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa meciria make. Rĩu harĩ okoera itemi atĩ nĩ kũmũrũnga gĩkwanyu kana kĩmĩtugo ya rũrĩrĩ rwanyu kana nyũmba yanyu, ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩkire mũndũ mũgima. Rĩu nĩ ta mũthuri makĩaria na mũthuri ũrĩa ũngĩ, kana mũtumia makĩaria na mũtumia mwenzake, ti raithi akĩigua ndeto iria ũramwĩra tondũ nĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩ mũtũ mũmũ ndũngĩhota kũrũngĩka. Nĩ ngatho. Ngĩaria na mũtungatĩri, korwo gĩtwĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra, kana inyuĩ mũrĩ ta tongoria kanitha nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mũragĩtongoria mena mĩtugo mĩkinyanĩru na muona ta marogoma mũgakĩmatara? Okay. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Ben, na ndĩ gũkũ mwena wa Moro. Ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kana ũndũ ũrĩa ingiuga mangĩteithĩka nĩ ũhoro wa kwarĩrio nĩ mũciari o kuma harĩa mũciĩ, tondũ ciugo cia mũciari he mwana nĩ ikoragwo ciĩna hinya mũingĩ mũno, tondũ mwana ũcio tũgĩũka kũmuoya tũkoragwo tũhiana ta twĩ mũndũ wa gatatũ, tondũ mwana uma he mũciari athiaga he mwarimũ na rĩu agacoka agoka kanitha. Ngĩona mwana ũcio ndĩmuonaga rĩngĩ rita rĩmwe harĩ wiki, na arĩa me boarding rĩngĩ nĩ after 3 months. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgeragia gwĩka youth camp, tũkamethera atarani na tũkageria kũmarĩria. Ithuĩ ta atongoria a kanitha-rĩ, kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmahoera, na ũndũ wa kerĩ nĩ kũ make sure nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo follow up, gũbuatĩrĩra mwana ũcio nĩkĩ ekaga o mũthenya, kana aya rĩngĩ mararĩkia form 4 kũ make sure nĩkĩ mareka, tondũ mũno nĩ maiguaga mũtungatĩri, na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio tũikara nake nĩ anjagagia gũcenjia o kahora tondũ nĩ tũtũmagĩra kiugo kĩa Ngai kana maandĩko kũgeria kũmwarĩria na tũkamũhe kĩndũ gĩtagwo ethics kana mũtugo wa kĩngai. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari mamenye mena wĩra mũnene mũno wa gũcokia mwana ũcio na mũciĩ, tondũ na ithuĩ twĩ kanitha twamũhe mũtugo wa gĩkanitha nĩ abatiĩ gũcoka kwao, no nĩ mũtugo ũrĩa mwega wa kĩmũciĩ kũu kwao. Thengio. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa atongoria a kanitha kuma gũkũ mwena wa Moro, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.